na mugoto nĩ warutaga mawĩra maingĩ mũno thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Nĩ wahũthagĩrwo nginya kuoha mbakĩ, nĩ wahũthagĩrwo nginya atumia nĩ mathiaga magathondeka, ũgatuĩka mũkwa wa gwĩkua kĩondo kana nyamĩ. Rĩrĩa athiĩ kũmatha kũrĩa ngurumo, kĩondo kĩngĩagire mũkwa nĩ egũthondeka mĩgoto ĩno no hanie na ahote gũkua mũrigo. Nĩ ahanagia na akoha nginya mĩrĩyo na akainũkĩria ng'ombe mĩrĩyo kana mbũri kana ngoima igagĩtwarĩrwo mĩrĩyo akĩhũthĩra mĩgoto ĩrĩkũ. Mĩgoto nĩ ya bata mũno, na nĩ wona mĩgoto ĩno ĩigĩte o harĩa harĩ irigũ. Ũguo mũthuri wothe nĩ abatiĩ gũkorwo ena irigũ gwake mũciĩ ahandĩte, nĩ tondũ irigũ rĩu nĩ rĩrutaga maũndũ maingĩ mũno. Rĩrĩa egũtua gũthĩnja no arute macoya na ahote gũthĩnjĩra na matuĩke ma gũthĩnjĩra ngo-inĩ. Akorwo nĩ ũhoro wa mĩgoto ta ĩno, magoto maya nĩ marĩ wĩra ũcio ndakiuga makĩrutaga, na nĩ wega mũno.